Mwiroreri ni twacokereria thiini wa itina ria keri tuthiite na mbere na tabarira ya rungaria mithiire kuria tunyitanire na Pastor Kamau wa kuma kanitha wa Victorious Lord Seekers Ministries na ni maritwa makwa ni Mary Kimani wa Maina turarĩrĩria uhoro wigi kiugo kiria kingigukiria kiugo kiria ungiciria uhoro wakio hindi ĩrĩa ũthinikanĩtio kagwa na nigetha ukaiga ni kuoya naguo Pastor toko tukiuga ati tugicokereria tukumenya ati he mathina mundu akoragwo agitindĩkĩrĩrio ugakorwo ũthinikanĩtio muno wageria gwĩka ukarema wageria gwĩka no kindu gĩa bata ni kwaga gũte mwĩhoko ukamenya ati ni kuri Ngai woyanaga. Hallelujah. Amen. Ukiaria uguo ri ndirakanoneka muraini tuthomere thiini wa Ayubu muraini wemwe Ayubu imwe muhari wa 10 nikwenda tuthomere thiini wa Ayubu imwe muhari wa 10. Aya Ayubu kai agitigirite Ngai otuhu githĩ ti kumuirigira umuirigeire miena yothe nyumba yake na indo ciothe iria enacio. Mwathani arogocwo. Amen. Uyu ni Ayubu ari mwitigiri Ngai ari mwihoki Ngai ari na indo na indo Ayubu ndari na thina wa indo no muthenya umwe ngoma yathire Shaitani mucukani agithie kwi Ngai akimwira atiriri Ayubu uturaga umurigicĩirie na indo haha no karigicĩria wira wa moko make ukairigicĩria ciana thio cihutie. Ayubu muthenya umwe akorire gutiri kindu enakio no nigethoie ni kuri Ngai woyanaga ungithoma 42 yugaga atiriri nake Ngai agicokeria Ayubu kindu na kingi na gutire iritu mari athaka tari Ayubu acokeirio tondu riria twakorwo tuthinikanĩtio ni tukoiga ni kuri Ngai woyanaga kegutaniria andu ana wa mbere ni kuri mutumia woiraga akithia kinina indo ciake igithira kaimana mundu ucio athira mutumia ucio nina indo ciake ciathira agicoka akigutwika murimu uria ari naguo ukiwasen kana agitwika wasi no aigire ikihutia gicuri kia nguo in one word ndahona igithie ninde ndathie kuhutia na ni njui ni kuoyana wa keri Maritha na Mary uria wa Lazaro agithie kwa Lazaro Jesu agithie kwa Lazaro oririo woka gwika atia na arikorwo wagiukire muthenya wa mbere twagwita yitu tiatumanire no muthenya woka athikiro na ni anungire ninge ne kununga ranunga asa nyoni yari ni ranunga niga na turanunga no kono tuge na twetekie Ngai ni kuri Ngai woyanaga uria wakuite uria weragwo ni aranunga tiga we oranunga wetie kire oranunga no koranunga thina mathire kiunyararwo guteo na ciana cia kuithatu muka wa murio gutire mundu kwenda nyaciara gutire mundu kwendaga ari angi gwaku gutire mundu kwenda kuri orari oretirwo na norerwo mari orerirwo kendi mwire ni kuri Ngai wikaga atia woyanaga. Lazaro akiokuma kaburi akirogama ni tukuriganirwo hanini mutumia ucio woiraga akioyo kuma thibitari akioyo kuma mirimo-ini akirogama tuthie kwi Sara ari thata ndari na mwaka umwe ndari na iri ndari mutumia wa miaka 25 ndari na mutumia wa 35 in fact yageire ciana riria eragirwo na twana turia agiaga ciana natuo like good example Sara ari 90 na etereire mwana miaka 25 kugo me maternity mari na mwana wa muiretu waciarirwo hindi yo nake ni mutumia umuthi no Ngai riria ugakothinikanĩtio koiga ni kuoyanagwo. Sara oirwo na miaka igana 90 Ibrahimu ari na igana mutikurite undu mutangioyo mutikwite undu mutangiriuka mutigitwo thi undu mutangiukira mutikwirirwo undu mutangiriukirio mutinatite undu mutangiciara riria twako tuthinikanĩtio na ithu tukagwa thi hindi yo ni tukoiga mani kuri Ngai woyanaga. Atire Pastor handu haha Ayubu aracemwo ni Saitani uguo uguo ni kuonania ati ringi no ukorwo gacirite muno makiria muturire-ini waku no he mundu wina hau uguo tarakenio ni uria ugacirite na no ahuthire njira o yothe
nigetha atigirire ni ona ati ni waharagana. Good. Nä racoka må raini wa gatandatå tareke njerethä hau wega nä getha tå igue mwana wa ithe witå rä a aratwä ra arä na ithe witå reke ndä mwe karå gaka na ndä mwena ndagä ka ĩmwe nä getha tå thomerwo. Ayubu rä etigä rä te Ngai kå mwä tigä ra. Ayubu arä hokete Ngai na Ayubu arutaga wä ra ta atumia amwe marutaga wä ra ta Ayubu arutaga igongona rä a gå thiä kå hoera ciana ciake ona rä rä a matå ngana. Ayubu arä må tongu, Ayubu arä na indo, Ayubu arä må rathime na ciana ciake arä na ihä må gwanja na irä tu atatå nothe nä marä anagä ra hamwe no rä rä må thenya å mwe atä må thenya kä thoma må raini wa gatandatå. Aya na rä rä kwä må thenya ariũ wa Ngai mathire kå rå gama mbere ya Jehova. So ariũ a Ngai rä othe ti waya mathiĩ kå rå gama mbere ya Ngai thoma thiĩ mbere. Aya na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Aya twathiĩ mbere ya Ngai nake ngoima nĩ tå rå mä rä ire må cukani akä rå mania hamwe nao thiĩ mbere. Aya nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ ningĩ ngĩceraga kuo o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Ndũkamũhutie nĩ ũroranĩtie tondũ okorwo he mũndũ itangĩenda hutio nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Ayubu. Aya nĩ ariũ a Ngai mokire kũhoya no nacio ndaimono ciũkire gũtũthitanga. Rekei ndĩmwĩre nĩ twagĩrĩirwo gũkoragwo na rũirigo rwa thakame ya Jesũ. Thiĩ mbere. Ukona ati kuu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Thiĩ mbere. Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra. Wa mbere nĩ mũrũngĩrĩru. Kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru. Thiĩ mbere. Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agethanaga. Nĩetigĩrĩte Ngai na nĩethemaga ũru. Thiĩ mbere. Marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga. Hau nĩho ndĩrenda gũcokeria kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩte. He Ayubu rĩ. Nikiuria Ayubu rĩ akania gĩtigĩrĩte Ngai o tũhũ ta thoma hau kĩanda githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩirie mĩena yothe. Hallelujah. Amen. Kĩu nĩkĩo tũrarĩkia nakĩo. Ngoma nĩ ciũĩ atĩ tũrĩirigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesũ. Ndaimono nĩ ciũĩ ona rĩrĩa tũgũkorwo igĩthiĩ kũu na kũu ndiĩ kũrĩa mwatinda ndiĩ kũrĩa mũgũkoma ndiĩ mũtumia ũyũ maũndũ marĩa makũrigicĩirie no ũmũthĩ rigicĩrwo nĩ thakame ya Mwathani Jesũ. Hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũthinĩkanĩtio ona twĩ thĩna-inĩ ona twĩ kĩrĩro-inĩ twĩ maithori-inĩ ũguo twĩ gĩconoko-inĩ tũihũrĩtwo nĩ rũrua nĩ ndoro nĩ ime nĩ nyeki nĩ mathĩna na rũrua rwa ng'ombe nĩ rũkũngũ nayo mũkoiga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Amen. Ayubu nginya ngoma arutaga wĩra. Tiga kuga nĩ mũiri nĩ kĩrĩa nĩwe wamũirigĩire na hau nĩho ngoma ahoire rũtha athiĩ mũhutie. Ndamũrathima na kiugo gĩkĩ arĩ na ithe witũ Ngai amũhithe Ngai amũhumbĩre na inyuothe mũthinĩkanĩtio ithuothe nĩ tuge rĩo ũgakorwo ũthinĩkanĩtio nawe ũkagwa hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoiga rĩrĩa mĩrĩ ũgakora maũndũ maku kana mũciĩ waku kana andũ anyu rĩrĩa athikĩrĩrio othe a Three-Stones TV magakorwo mathinĩkanĩtio hĩndĩ ĩyo nĩ tũkamera rĩrĩa mũtumia agakorwo agĩte ciana nĩ arathikirio ũmwe ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũrevi ũrĩa ũngĩ nake nĩ mune magũrũ nake nĩ aingatirwo nĩ mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩ akoiga rĩrĩa ciana ciaku ugakorwo nĩ ũthiĩte kothi na nĩ wagĩte wĩra na rĩu ũrarigwo nĩ atĩ ũkeciria nginya kwĩruta muoyo ũtanamba kwĩruta muoyo ũkoiga rĩrĩa mũgakorwo mũthinĩkanĩtio na inyuĩ mũkagwa thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũkoiga mane kũrĩ Ngai woyaga. Atĩrĩ pastor rĩu nĩ ndĩrona atĩ magerio rĩ nĩ ũngĩkorwo wĩhandĩte wega na andũ aingĩ nĩ mateaga mwĩhoko mũno na makorwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atũrĩte emenyereire mũno mũtũrĩre-inĩ wake akageragia gwĩthemana na maũndũ moru no magerio no maramũbuata no ararũmĩrĩrwo nĩ magerio mathĩna matiganĩte. Hihi ĩno nĩ njĩra ya gũtuonia atĩ tondũ nĩ gũkĩragwo thahabu njega ĩgeragio na mwaki nĩ njĩra ya gũtuonia atĩ mũndũ wothe ona ũngĩkorwo wĩhokete Ngai atĩ ona mwĩtĩkĩtie atĩa no nginyagia ũrĩtũnganaga na magerio. Reke ngũrie kĩũria na njũrie hamwe na mũthikĩrĩria na mwĩroreri makangagĩta andũ matonye ngari rĩ
ametaga matonye kana ametaga moime matonye tathiurore ngari yo thia nayo kana mataturi na ni njui Kenya gutwara level ngino ko thia na ngari tutire kwaria tathi murore ngari yo muthia nacio makaga kana ima we mundu othe urenda kuma umai ndamuthaitha umai eraga we githurai ishirini na nini ruda eraga moke maingirite kuma ni haraka muno andona nio meiraga ona marika menda kuigirwo haria ndere makaga taiga na makaga ndangikuiga haria wenda mundu ni agikuhiriria haria makaga no akuige wi wa thiteji ya ruda agutware Kiambu Road na gukirie thiteji ithatu tondu ndai na bata nawe tondu ni wikirire na ni arikirie nawe no wija ni egukuhuthira ruga yothe na kuri hindi ngoretwo ngihuthira matatu kana ndahuthagira matatu ukona ngari irahurwo seti ndika kwanyu ni kuri kindu ni urwaigwa kigothagira ukona makaga ta matano maikarite ori roke kihuragwo umagacomoka akani ndiguthie neno ukiagacomoka ukamenya ni seti kuhuri no ri watara ndeke ya wikarite ukona kireke njikare ndenda kuga kiugo giki ngoma ndoi muno cionaga andu a Ngai mahurirwo seti twaikara thi twairigurirwo akamenya ni ndeketie nao no as long as twi thiini wa Mwathani hindi no ahuthire means ciothe cia kugeria gutuhutia ari na rithe witu na ari korwo thakame ya Jesu ya murigiceria ne muhithe ari othe tangimuona ndio gakorwo thinikanitio koiga ni kuena guo o muthingu thiini wa ritwa ria Jesu ndirenda gwitikania na muthikiriria na mwari wa ithe witu Ngai Mary ati hindi yo kuri andu mathinikanitio mathire-ini mathina-ini ndwari-ini morito-ini ma muturire kiriro-ini ona gicayo no Ngai watwira riria tugakorwo tuthinikanitio tukoiga mane kuoyanagu Ngai twagitikanĩria hamwe thiini wa ritwa ria Jesu uyu utukwo muthe wina maithori uyu wina giconoko uyu Ngai uturite theta wira uyu koragwo wira wa house girl uyu Ngai utigitwo TV-ini agitwirorera Mwathani umuthe twamuhe makiria kirigiriro atiri agakorwo athinikanitio koiga ni kuoyanagu riu amukira kuoyo amukira kurathimo amukira we urabatara mwana amukira mwana ucio thiini wa itwa ria Jesu we urari na maithori riu theka riu kenio riu rioka we ukireirwo ta Juthubu riu Ngai ni atume akuririkane na we wetirio ni andu anyu Mwathani uria tumaga andu makoiga ni kuoyanagu Jehova twiga na Mary na aria othe meguku ni kuoyanagu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen getwo Reverend Kamau kuma kanitha-ini wa kuria Victoria Lord Seekers Ministry kanitha-ini Victoria Lord Seekers Ministry kuria Mwihoko kana City Center haria Abbey Hotel ugikorwo wi Nairobi no ngore haria Ruthuri Avenue Nairobi Ruthuri Avenue haria Ramogi Studio ri he nyumba itagwo Abbey Hotel ngorofa ya kana ni ukongora hau kanitha witagwo Victoria Lord Seekers Ministry muthenya wa rucio ndikuria itura ria Mwihoko turi na crusade rathi na mbere nikuo turi inyothe twamunyita ugeni nigacoka ngoro na kibatithio Ngai amurathime amwike wega thakame ya Jesu imukave ne muhumbire na muhithwo thakame-ini ya Jesu na ria mwako muthinikanitio mukoiga ni kuoyanagu wa mwico njokie ngatho muno ni nyungu ya mathaa manyu gutwirorera ni tucokagia ngatho na message mwandikaga ona uko tutiaragia horo acio muno ni tuciamukagira Ngai amurathime namba yako ya thimu ni 0722 433 271 0722 433 271 Ngai amurathime amen athimo muno pastor rio gakothinikanitio ukaiga ni kuoyanagu Ngai arokwe amen mwiroreri ni twakiena muno na ngakihoka ati ni wakorwo ukigwatira kiugo kiugia ati riria ungikorwo thinikanitio ukagwa ukaiga ni kuoyanagu na ni wega muno gagikoragwo ukihoka Ngai maundu-ini mothe na riria wona maundu mathukirira menyaga ati ni kuri Ngai woyanaga na muturire waku ni urikoragwo wi mwega na ni urikoragwo no ndu wa kwirahira ni amwe makoragwo me thiini wa Ngai maundu mega ona maundu moru monekana maundu mega makoragwo menjire na mundu akoragwo agwatiriirie ukorwo akigacira muturire-ini wake na Ngai wamwe arokurathima marito makwa ni Mary Kimani wa Maina tuma hamwe na Pastor Kamau wa kuma kanitha wa Victorious Lord Seekers Ministries twakioka ni warathimo
wa utuku mwega na ngigwa muoyo akuririkane. Thank you.